Akiaria hindi ya icera rĩake tabarĩra-inĩ itiganĩte cia maĩ taũni-inĩ ya Chogoria, kũrĩa thirikari yambĩkĩte tabarĩra ya gũtheria maĩ ma gĩko, Minista wa maĩ augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca gũkinyanĩria tabarĩra ici cia maĩ iria iratanywo kũguna makĩria ma andũ 155,000. Na tumekubaliana ya kwamba kufikia Novemba mwisho hii project itakuwa imekamilika, ndipo tuweze kushughulikia mambo ya kimaji wakaaji wa Chogoria town. Oho Sisiri Kariuki ongereire atĩ thirikari hakuhĩ kũrĩkia gwakwo gwa tabarĩra ya maĩ ya Mũringa mwena wa Babu, tabarĩra ĩrĩa ĩrahũthĩra makĩria ma ciringi birioni 1.3 itanya rĩrĩ gũteithĩrĩria aikari a gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi akĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari nene gũkinyanĩria tabarĩra ici cia maĩ. Na niseme nimeridhika pia kuangalia na kuona kwanza matunda ya hii project imeanza kufaidi wakaaji, ikiwapo ni kuweza kujilisha sasa, kujisimamia mambo ya food security. Ile tunaelewapo ni moja ya big four agenda item ya Mheshimiwa Rais. We'll work with them because of that. At the end of the day, when these projects are done, they are usually handed over to the wananchi, and the county government also plays a very big role in ensuring that they help them in maintenance and management. Akihinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ, Minista Kariuki augĩte ũũ nĩ gũteithĩrĩria kũrũa na ciĩko cia wĩkinaĩ amu nĩ mekũgĩa na mweke wa gũthũkũma na njĩra yagĩrĩire. Visa vya uhalifu sana sana kwa kutumia mambo ya ulevi na vile vya zingine itashuka chini kama vijana kama Babu wataingilia kazi ya kuwafaidi. Kwa hivyo hii project tuseme pia iko na social and economic benefits to the people living here. Hizi mandizi nimepanda 2019 mwezi ya 10 tarehe 17 and 18. Na kusema ukweli mandizi inapatia mtu pesa. Ngirifu wa Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.